Thirikari ya kaunti ya Embu nĩyambĩkĩte kambĩini na mĩbango ya gwakĩra aikari a kaunti ĩyo cioro makĩria icigo-inĩ cia Isiara, Nyenjes na Mbere, kũrĩa mũingĩ ũkoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na andũ gwĩteithia gĩthaka-inĩ. Katika kaunti yetu ya Embu tumepanga ama tumeweka mikakati ya kufikia jamii 1131. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa kaunti ĩno Joan Mwende, matanyĩte gũkinyĩra icagi cia kũraihu kũrĩa andũ mamenyerete gwĩteithia ithaka-inĩ nini na kũrĩa matamenyaga bata wa gwĩteithĩria kĩoro, kũrĩa mambĩkĩte mũbango wa gũthomithia arutwo na mũingĩ bata wa kũhũthĩra cioro nĩguo kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ. Tuungane, kila mtu angalie mwenzake, angalie jirani, ahakikishe kwamba jirani yake kwake mwenyewe kuna choo na choo ambayo inafaa. Rĩu minista ũyũ nĩaikĩtie rĩtana kũrĩa aikari a taũni itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo gũtigĩrĩra atĩ matinate gĩko gĩa kĩoro handũ oro hothe, kuona nĩ maigaga ũgima wa mwĩrĩ wa amwe ao hatĩka-inĩ ya kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Kuna wale watu ambao hawana nidhamu, wako na tabia mbaya ya kuenda nyuma ya maduka, wengine wanangoja tu nyuma ya kibanda, wengine kando ya barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Ndegwa.